angirutira nigetha tohote kuoya mwiri ucio turehe ngari-ini nie ndeta mutumia na kumenya ruo rwa mutumia ni atia ni njiguire tha ni heirwo groups ni afitha a thirikari na ndaingira hau ni nduikire wa kumugarurania tondu nie ni ndimugaruranirio wa mbere ni muhuguthe kiongo o wega fio rurime ni ruibu maitho ni undu wa kuimba akahinganio na haha ni mutheshe agacoka guku kuguru ni gucine agacoka ni aroneka ni aranyitetwo kia hinya tondu ni twacoka twarutania kabagi ekuigetwo nako hau kena thuruari yake ya theini na mbura yake ya nyondo na agacoka furana ndatindiri agikirwo ni aria marutire giko kiu riu ithuo ni twakiruta wira witu na twoya mwiri na twawingiria ngari-ini no ni uhoro wi kieha na ni twatigwo ni kieha ta andu aitura riri ria mukango Rungi mwuri ya wapi msichana yangu weko. Akiambia si ametoka hapa Sunday. Saa 12. Rungi ngitigana nake ningithi wira ini. Rungi thais umuthe ndathi wira ini rungi ndokire ndahurira thimu mutimia my brother. Rungi rungi njiriria undu uru nikirunjukire. Rungi ndoka rungi ndagikora rungi ura kukihana. Ee bise to ndoka ndaka ndeta rungi nyoni kuyurite andu ndathi oho ndaruthiriria ndinyiki ndona ni muhumbire macoya. Leo ndio ile kutiri mudu ungihotire kumuhutia uri twagikara guko turi ona ndu na thaicio nyukire guko thaithano na nuthu na ndi ndirauma guko family ithwe tukora tuhana tondu ni ona ndi gwitu ndire muhiku ndi mucie ru ni twita family tukwenda tumuteithiria muri ta thirikari mututeithie tondu ndu ucio ni watukora na ena twana twiri twana tu no ni thomithagia tunini twi bebe tufamagira guko mukango primary ya ni ndi mwarimu ndiganiria wira kwa wothe ndoka ihenya ndoka ihenya ndoka dakora ori andu maruga niguo ndagicoka ndoka dakora muiditu ucio ni ndariho na agacoka akahumbiro kindu gwitwo dry banana leaves haria compost ini ria riu twagiuka twageterera ati nie ringi na ringi ndina thuku ta igiri guita monete thuku ta igiri guita monete tondu sadi nie ndiamonire ona madi ndiamonire no sometimes ile gitondo ni agithiaga ni kawaida we ni athia guciria twana twake riu how do you gikimenya rakiri na ku tondu riu muiritu no nginya athia agicaregi acerio voco wake ngiuga nikuo tondu undu ucio ni wa ma tondu andu acio ni makoretwo me hamwe gwa kahinda o kanene tu let us say kindu ta mwaka na kindu uguo na tuthiite muno o karibu mwaka mwaka na nuthu uguo hau ni makoretwo magithiaga uguo no tutingiuga ati uhoro wa marriage wiho ati ni mahikanitie no ningi ni araikara guku agaikara agoka agathi agacoka muci agoka guku agacoka muci uguo Dari nyatanya, ini dia.